Are you smart? Amjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Najua ni usiku sana, kwa hivyo sitaongea sana. Regina ni rafiki yangu, nĩ mũrata wakwa mũno. Twatinda wĩra na koguo tuga kwa mwendwa gũtirĩ irĩma ona gwatuka nĩ tũgũka. Nimekuja na marafiki wangu wachache. Tuna mheshimiwa JJ ikũraitaiganire kũrĩa Gatundu South na twina arata angĩ aitũ tuoka nao. Tuko na brother ya Moses Kuria ni sisi kuja Kiambu na marafiki wetu wengine ambao tumekuja na wao. Regina, I want to wish you well na Mungu akubariki sana. Nĩ tũkwendete mũno na thiĩ na mbere ũguo ũthiĩte na ũikarage na roho safi ũguo ũikaraga. Ngai witũ akũrathime. Ndienda kwaria mũno. Ah, nĩ mũndũ ũgũtuĩka party leader ndagĩrĩirwo nĩ kwaragia maita maingĩ, no ndĩrenda kũmwĩra kĩama kĩa Jubilee chama iko imara, iko sawa na nĩ gĩgũka mashinani. Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni sana. Ndĩrenda kũheana kĩheo gĩakwa. Ah, na JJ ũke ũgeithanie na wĩte arata acio angĩ nĩguo tuongerere Regina kanyamũ kanini na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ka JJ. Nderwo ngeithanie Karangũ, njĩtagwo Njĩnji wa Mũrĩgi. Regina, najua tunajuana, tumepatana mahali mingi nĩ ũndũ niĩ nĩ ndeithagia kana nĩ supportaga ini tagwo Njĩnji wa Mũrĩgi, na waigua Sabina akiuga kĩama gĩ imara, ndĩraigire ndĩbange hakuhĩ nake tondũ nĩ manyumire tigiti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ingĩambĩrĩria gwĩbanga thaa ici no korwo ndikaimwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kana tiguo ĩ andũ aitũ? Niĩ ndĩ wa Gatũndũ South na ndarũgamaga kũu ngĩaga kura 1000 na kĩndũ ũguo cia gũcinda gĩtĩ, no nĩ njugaga Ngai nĩ mwega na nĩ njũĩ team JJ gũkũ, arata akwa na arata a Sabina to support Regina Mwas Zakayo Gige Mokoi Thuku, karibuni support. Niĩ Regina nĩ ngũkũhe 20,000. Thikĩrĩrie Sabina mũrata wakwa. Kina Mokoi, si tufanye hivyo haraka. Thuku. Reke mũndũ ũrathira. Mathai nĩ ũkũrutĩte? Ndehera ciakwa cia kũnjikĩrĩria. Ndũ ũkũrutĩte rĩu cia mũrata wa. Rehe ciakwa no nginya ũnyongerere. Kawone ũguo, kawone ũguo nĩ gũgwĩtĩte ũikare haha warega. Ĩ? Aya. Aya, oho mahe M-Pesa. Ĩ, 0722 wenda gũtũmĩra mbiriha? Okay. 0722. Hii ni timu ya kutoka. Ah, Kaitona na niĩ ndĩ wa Gatũndũ by the 0722 0722 88 88 13 13. Mpaka saa hii. 0722 88 13 13. 072288 13 13. Dani wewe. Dan. Dani hujafika ako? Dani Eku. Wesi ũka we ũrũgamĩrĩre Dani we. Eh, ndũrore team JJ Nĩ ndũkagũithie team JJ. Mathai gũtirĩ kũruta thĩ wa 10,000. Ĩni Mathai. Mathai, Mathai please. Wamenya nĩ ũrenda gũtaka anointing ya gũkarũgama kũrĩa Narok na tondũ nĩ ngagũcainĩra Nĩ akanja. tigiti. Mheshimiwa 22 88 13 13. Mheshimiwa wĩkĩrĩte ithano auga nĩ akanja rĩu coka ekĩra 10. Eh, eh. Nĩ ũndũ wa maguta ma anointing ya ũkarũgama kũrĩa Narok. Ĩĩ. Na ũmenye thaa ici ũraria na party leader. Mathai ihenya 10,000. Ndaigĩra igana. Karango. Aya. Regina. Ah, no tũmĩrwo 5,000. 88 Nĩ Zakayo. 13 13. Nĩ ciakinya? 13 13. Mathai aruta cigana kamwe. Atũma Mathai nĩ atũma 10. Ah, hũrĩrai Mathai rũrũ rwega. Ũkire ũmenye ndĩ mamu wanyu. Biriha. Ongerera 5,000. 5. 5 we. 5 we. Ehe. Mbũkũ ici ciaku nĩ watũma? Kaĩ cuma cia family? 2 2 88 13 13. Kakadu. We twetereire. Thuku. Watũma cigana? 6,000. Watũma 6,000. Aya. 0722 88 13 13. CC. Iki. Surely 31 na 13. Ishakuikire. No CBC. Nona Sabina angĩkanyima tiketi toguo ndĩraimirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no agakĩmenyano tũkamũhũra Ndangĩkũigua. tũkamũ invade sawa ta bomu nĩguo gwatuĩka. Nake mheshimiwa Sabina nĩ aruta 50,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Regina Mazaria. 50,000. Minus 45. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you, brother Mheshimiwa Moses Kuria. Na by the way, Moses Kuria nĩ agũtũhete 50,000. Koguo no nĩ ongerera brother yake na 50,000. Thank you. Tũthiĩte wega mũno. Na tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie tũthiĩ nĩgetha tũheo irio tweterere acio angĩ. Gũkũ nĩ gũkũrĩagwo nĩ gũkũnyuagwo. Ah? David Mambo. Airĩtu mũsport.